My friend, thĩinĩ wa biacara kana o ũndũ ũrĩa wendaga gwĩka gũkũ mũhuro wa riũa, ndũngĩthiĩ kũraihu angĩkorwo ugaga ũkanjia wĩra ũcio waigania mbeca cia gwĩka ũndũ ũcio. Mbeca itiganaga. Money is never enough. Ambĩrĩria wĩra na kĩrĩa wĩnakĩo ũrĩ harĩa ũrĩ. Do you understand? Itũmi nĩ tondũ mĩeke ĩrĩ oro hau ũrĩ. Just around where you are. Angĩkorwo wendaga gũthiĩ handũ ũtarĩ wathiĩ, no mũhaka wĩke ũndũ ũtarĩ weka. Kĩrĩa kĩrĩ bata ti kĩrĩa wĩnakĩo. Kĩrĩa kĩ bata nĩ ũrĩa wĩkaga na kĩrĩa wĩnakĩo, kĩrĩ kĩnene kana kĩrĩ kĩnini. Andũ manajia thĩ piũ na kwendia thwiti, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ahingũraga gatuka ga cocoro, ũkaigua ningĩ nĩ oka gatuka ka na mbere, rĩrĩ rĩngĩ akahingũraga supermarket. Ũgĩcoka gũthikĩrĩria, ena supermarket, rĩrĩ rĩngĩ a chain of supermarket. Noguo noguo ona siasa ihana, wajagia kũrĩa thĩ kĩrĩndĩ-inĩ, magagũthikĩrĩria, magakũigua, magakwenda, makauga tũhe mũndũ ũyũ MCA, kuma MCA, ũgathiĩ magagũcagũra MP, kuma MP, kana women rep, kumagia hau, nĩ senator, rĩrĩ rĩngĩ, governor, wow. Ũgĩcoka gũthikĩrĩria, ũthire ũkĩrĩ o harĩa gacumbĩrĩ, ta njamba ya wĩra na mũtongoria wa bũrũri. Kaĩ wagĩthaka? It is possible. Kwoguo ũngĩkorwo wĩna kĩoneki gĩa gũtuĩka kĩrĩa wendaga ũgatuĩka, ambĩrĩria ũmũthĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩnakĩo na kĩroto gĩaku no gĩgakinyanĩra. Ĩtĩkĩra kwambĩrĩria bottom, ũthiĩte up na utrust the process na kĩroto gĩaku nĩ gĩgakinyanĩra one day. God bless you. See you in the next.